I promise to make every Kenyan proud and to ensure the economic well-being of all of us. Nĩ ndũmĩrĩri yaihũirwo nĩ mwĩhoko na kĩranĩro gĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciothe iria President William Ruto abangĩte kũhingia arĩ ta mũtongoria wa bũrũri. Kuma ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo, ũrĩmi na kũnyihia thogora wa mũtũrĩre, no imwe cia honge iria ndũmĩrĩri ya President Ruto yarongoreirie, kũingĩ a Kenya magĩkenerera mĩbango ĩrĩa eranagĩra ya gũkinyanĩria ciĩranĩro icio. I promise to throw open every door of opportunity and to keep every door open until success stories become the norm rather than the exception, and urge all other leaders to do the same so that we can together expand opportunity and chance for many of our citizens. Budget efficiency and minimize disruptions and delays in devolved service delivery. My administration commits to take necessary measures to secure the timely disbursement of revenues allocated to county governments. Kũrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya kĩrĩa kĩamũnyitire mbaru, kũgũithĩrio thogora wa mũtũrĩre kwarĩ ũmwe wa maũndũ marĩa eranĩire mangĩatangĩkĩirwo na njĩra ya hi na hi. We shall implement the Hustler Fund dedicated to the capitalization of micro, small and medium enterprises through chamas, SACCOs and cooperatives to make credit available on affordable terms that do not require unnecessary collateral. Rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ, President eranĩire mogarũrũku ma gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mamũkĩra motungata na ũhũthũ, nakuo ũrĩmi-inĩ akĩgayana kĩoneki gĩake na arĩmi gĩa kũmahotithia kũrĩma na njĩra ya raithi. The main cause of the decline in production is the high cost of farm inputs. Our priority intervention, therefore, is to make fertilizer, good quality seed, and other agricultural inputs affordable and available. We shall reform the National Insurance Fund to make it a social health insurance provider, improve procurement of medical supplies, deploy an integrated, state-of-the-art health information system, and most importantly, provide adequate human resources at all levels. Kũrĩ angĩ arĩa mĩtũrĩre yao ĩkĩrĩtwo mageca nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ mao nĩ thirikari, ũyũ augĩte nĩ ũndũ ũkariganĩra ũtongoria-inĩ wake. We shall give priority to the expeditious resolution of our pending bills so that the government can meet its obligation and facilitate better economic performance. In the coming weeks, we shall advise government creditors on the mechanisms for the resolution of their outstanding payments. We are committed to ensuring that they are paid in the shortest time possible. Your Excellency, Wĩyathi wa honge kĩũmbe ta rũhonge rwa ũcirithania na rũhonge rwa ũgitĩri nĩ kĩoneki kĩngĩ a Kenya mathathaũrĩirwo na njĩra ndikĩru kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. My administration will respect judicial decisions while we cement the place of Kenya as a country anchored on democracy and the rule of law. My administration will scale up the budgetary allocation to the judiciary by an additional 3 billion shillings annually for the next 5 years. We will also work with the judiciary to build high courts in the remaining 7 counties and magistrates' courts in the remaining 123 sub-counties and support their ongoing digitization program. Na rĩrĩ tũrahingia mĩaka 3 kuma rĩrĩa President Ruto aheirwo matamu ma ũtongoria, Akenya no mangĩigĩrĩra ũtongoria ũyũ kabirũ-inĩ nĩguo kũmenya kana bũrũri ũrĩ mwerekera-inĩ wa gũtigĩrĩra ciĩranĩro iria ciothe ciaranĩirwo nĩ ciahinga. God bless you. God bless Kenya. May the very good Lord bless all of us. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.